na ndereti ya mbere turamiariria uhoro wa ugima wa mwiri makiria kuria matura-ini no muthirira tumurike kuria kaunti-ini ya Laikipia nitugeretie gucaria na tukonana na waziri kana CECM niyo metagwo waziri kuria kaunti-ini wa maundu megi uhoro wa ugima wa mwiri etagwo Albert ni wagura wa Taiti. Karibu sana. Asante. Ngeja mejere mwirori ugenda kwarania nani na baita SMS ku thini wa studio ni igiri inyanya kana no warania na ithio nginya haria YouTube channel ite ya Inoro TV no ikorana na baito ya kawaru nayo tutumire ndumiriri kana kirego thio gukorwo nakio kigo horo gima mwiri ni ukorwo na maundu maingi muno na Kenya mbegu hekanya to ni litera kuria mbere nie gukuona haha ni kwenda mbebe itamburukie kana ithandu makonyite wega. Yes. Thank you muno Joroge. Yes. Amaritwa ni jetagwo Albert Wagura wa Taiti na nie waziri wa ugima wa mwiri Laikipia County. Jaguretwo ni mheshimiwa His Excellency Joshua Irongo na goretwo gitungata Laikipia ta waziri wa ugima wa mwiri andu ha miaka 3 riu. No mbere yo itanagiuka Laikipia ngoretwo ndi mwalimu dagitari na mwalimu wa Kenya Medical Training Colleges KMTC. in Kenya KMTC na ngoretwo gitungata ugima-ini wa mwiri na guthomithia Medical Training Colleges handu ha miaka 22. Itanoka kaunti-ini ya Laikipia no Laikipia nikuo mucii tondu ni njiareirwo gicagi-ini kia Maina kuria umuthio maragita Maina Estate. Gacoka ngarererwo kuria Orngarua kundu gwetagwo Seria na nikuo mucii na nikuo nginya na maitu ari na ni njui ni arakijigua kana ni aranyona o hari ari. Na gathomera shukuru wa Orngarua Primary School na shukuru wa Dururumo High School miaka 6 system ile ya tene. Ndakinyire nginya form 6 ku Dururumo High School itanagithie college guthomera maundu makoni urigitani na keri nonie mwambiriria wa Kenya Medical Training College campus ya Nyahururu na ndamiambiririe tondu wa kuona ufatari uria wariho thiini wa Laikipia. Koguo gitungata Laikipia ndiratungata ta mundu nigucokia guoko na mucii nigucokia guoko na mucii. Na undu ucio kangenia muno tondu gutire kindu kia bata ta ugika undu ukuguna andu anyu tondu ni makuona matiarutire wira wa tuhu niguo gwaku Laikipia korogwo tuna constituency ithatu. Thibitari cia kwiria nene ni cigana? Thibitari iria nene gwitu Laikipia ni thibitari ya Nanyuki niyo twitaga Nanyuki Teaching and Referral Hospital. Iria ingi nayo ni Nyahururu County Referral Hospital. Icio nicio thibitari iria nene muno Laikipia. No indi ona cire nene uguo cire muhaka-ini tondu ngitara Nanyuki wakinya makinya maiganona uingira Nyeri wakiro Ikwita ukaingira Nyeri mwena uyu ungira kuwa wathiathia wakira Ndarasha na hau ukaingira Meru. Koguo utungata witu thibitari-ini wa Nanyuki ndukoragwo tu urio wa andu a Laikipia muno na tugomagirwo ni uritu munene ni undu wa andu a Meru, andu a Nyeri na ona andu a kuria Isiuru na tondu tugaga mirimu ndire mihaka. Koguo gutire undu tungimagiriria. Uria ungi naguo ni thibitari wa Nyahururu. Na Nyahururu itungataga alright ni kiambagiriria na Laikipia no muno ni kuri ona Nyandarua that is Daragwa na Ojororok mwena wa Naikuru kuria Thufukia na ginya Baringo no migunda ni kuria kwari mutitu ni kwagiire migunda na kugia na settlement kogu kuria andu aingi muno a Baringo no magiaga utungata ku na Samburu nakuo tondu o muthenya andu a Samburu ni maikurukaga kuma Samburu magoka Nyahururu. Ti haraihu
ti hanene kwanza thikũ ici nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna ramire maharũrũkaga nguruguto ihenya na magoka gwetha ũtungata kũu koguo nakuo kũu tondũ ningĩ tũtirĩ mĩhaka na ningĩ mĩrimũ kĩrĩa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ bani tondũ andũ ona matirĩ mĩhaka ona no ũkore mũndũ umĩte kũnene mũno agoka nginya Nyahururu ona nja ya kaunti icio twagĩrĩkia kũgweta koguo icio nĩcio thibitarĩ iria citũ nene mũno ĩrĩa ĩngĩ tũrageria gũkũrakũria thibitarĩ wa Rumuruti tondũ nĩkuo headquarters citũ irathire no still ĩrĩ o hanene na rĩu Dideka nakuo nĩ na kũrĩa mwena wa West kũrĩa His Excellency Governor Joshua Irungu aumĩte ucio nĩ ya Kinamba Kinamba Dideka noyo Kinamba nayo no tũrageria kũmĩũkĩria no iria nene no icio igĩrĩ ndagweta taru nĩ ha central nĩ kĩrĩa nĩ Kinamba kana nĩ Rumuruti nĩkuo central ũngĩtara harĩ ũtarĩte kuma mĩena ya east na kũrĩa kuma Nanyuki utare kuma na north umete na nginya kũrĩa kwĩtagwo Doldol na utare rĩu kuma na west Rumuruti hana gatari o igatagate haya nituke rĩu horo ũgima wa mwĩrĩ taru kwanyu mũra survive ate taru kuna maũritũ maingĩ mũno tondũ no tambe ũnjire kĩrĩa impact ya maũndũ marĩa mokĩte mũtaratara mwerũ wa SHA impact yaguo kũrĩ thirikari cia county na makĩria ya Laikipia ihanĩte atia ikoretwo ihana atia SHA kuma rĩrĩa SHA yambĩrĩirie tondũ ĩrakĩambĩrĩirie ndio gĩtongoria kaunti ya Laikipia harĩ ũgima wa mwĩrĩ SHA nĩ ĩkoretwo na challenges nyingĩ mũno na no ũkorwo ũrĩ mũbango mwega no ngwĩciria ũrĩa twa-adoptire harĩ maũndũ twagĩrĩirwo no gũkorwo twĩkĩrĩte mũbango-inĩ tondũ yokire na yoka ĩgĩkorwo nĩ andũ matiambĩte gũsensitize kana kũhĩgio nĩguo mamenye bata wayo koguo na registration wa mbere ĩkĩgĩa na kaũndũ kahana ta kena siasa koguo andũ aingĩ magĩka atĩ magĩkorwo makĩritũhĩrwo nĩ kũregister kerĩ arĩa maregister aingĩ matiarĩhaga nĩ kũregister no ndũrarĩha na nĩ SHA nĩ insurance na insurance kaingĩ ikoragwo ĩkĩrora ũingĩ ucio nĩ ũndũ wa mbere ũndũ ũrĩa ũngĩroraga nĩ atĩ nĩ ihinda rĩgoka ũrarĩha kĩrĩa ũrarĩha insurance ĩyo ndũrĩ mũrwaru no ũrauga nĩ gũkaga gĩtaraire ũtukũ mũru koguo no rĩu haha tũrauga atĩ mũndũ ũyũ ndarĩhĩte no rĩrĩa gĩrĩkoma thibitarĩ nĩ arĩkorwo akĩrĩhwo na hau nĩho thirikari rĩmwe twagaga kwĩra andũ na hau nĩho twagĩrĩirwo nĩ twĩre andũ ũhoro wa mabiũ nĩtũgeria andũ rĩrĩ ti kũregister tũraregister nĩ kũrĩha nĩ tũregister na tũrĩhe tondũ rĩrĩ na gĩthũngũ kĩingĩ harĩ kĩndũ metaga economies of scale atĩ hingo ciothe o mũthenya harĩ population yothe 100% andũ arĩa makoragwo marĩ arwaru o mũthenya makoragwo marĩ kĩndũ ta 10% gĩcunjĩ gĩkũmi ũmwe nĩ ekũrwara ũmwe nĩwe mũrwaru ngĩrĩti arwaru no angĩkorwo ithuothe nĩ tũrarĩha insurance rĩ nĩ kuonania tũbeca twakwa tũnini twaku tũnini na tũrĩa ũngĩ tũnini nĩ tũkũhota kũrĩhĩra ũyũ mũrwaru tondũ ti ithuothe tũrwarĩte hingo tondũ tũngĩrwara ithuothe hingo ciothe mbeca icio na itingĩigana tondũ ũgima wa mwĩrĩ kwanza ũrigitani tondũ ũgima wa mwĩrĩ harĩ ũtiganu wa ũgima wa mwĩrĩ na harĩ na ũrigitani na thibitarĩ tondũ ũgima wa mwĩrĩ tiguo ũrigitani tondũ ũrigitani nĩguo bataraga thibitarĩ ũgima wa mwĩrĩ no ũkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ kana ũtarĩ na ũgima wa mwĩrĩ no ndũrĩ mũrwaru na ndũrĩ thibitarĩ koguo ũrĩa tũrauga nĩ atĩ SHA nĩ insurance na no nginya ĩcangĩrwo na kerĩ no tuge oroho no ĩteithĩtie
to tariu ngirora ta thibitari citu twanza thibitari ici nini ri dispensaries na health centers ni ikoretwo ikigia na ikireherwo mbeca ciitagwo capitation. Capitation ne mbeca iria ciratuma kwa National Treasury cigoka kuri thibitari icio nini. Kuri ihinda turakinyete handu tukaremwo ni kuhota nginya thibitari icio nini tondu waki tondu oko ni dawa ni ciroka kugirwo ni arwaru o muthenya no matirariha. Koguo ni kiguga andu makiuga ati gutire dawa ni gukona mbeca cia dawa riu ni gukoragwo thaici kwanza kwena na capitation iyo no ona hari ohori hindi iria kiria mbere ya twambirie ku receive capitation ino ni turakoragwo na utigiaru wa dawa na utigiaru roka na njira eno wa mbere ati dawa ici ona murwaru ukona heo dawa ri ndarariha koguo ona thirikari na rimwe ne gukira handu ona ukono reyumiriria ri no irahuma undu uri ungi wa keri kiambiriria kiohoro kwari dawa iria twetaga basic drugs cia thibitari ukoni dispensary iria ciarehagwo package kire na ciakoragwo ikirora mirimu iri yari menini homa naki thiko ici maundu ni macenjetie pattern cia mirimu ni cenjetie mirimu iri tungita basic umuthio taru turorete Laikipia mirimu iri twikite basic neno etari ya kugwatanio mirimu ta shukari murimu ta wa kireta wa thakame gutengera hypertension na cancer icio ru niyo mirimu iri rathumbura andu koguo murwaru athie age dawa icio tondu itire basic kitini riu akuga gutire nada koguo na ni hau niho ona with the time ni tuli vatara ku review uria wari wa tene to review twajiririe ku dawa cia mutwe na homa tukona cia dawa cia manage mirimu no ndanyita tene andu thina uria urathumburaga andu ni iria twita communicable diseases mundu ringi ni ahariwo ringi ni tugunyu ni mirimu ya kugwatanio no thaici mirimu ya kugwatanio tio kiria ati mirimu itari ya kugwatanio niwe tongoretie na niwe rathumbura andu muno makiria na ina goro guthondeka na nikio kiria ona tugiciragia horo wa SHA na insurance no nginya twiyuria atiriri thina witu umuthi uyu uria munene ni uriku tondu ti uria watu wakoragwo hau kafe ugiciria tondu eri mutaramu wa maundu megi horo gima mwiri thina ni mbeca gutumwoi kana ni thina ni gukorwo uria twibangite twita marigitari na thibitari tutirata gutwarana na maundu maria mahana na maundu mahana mathina ni meri ogo ni mbeca taru mbeca ona kiria gutumwo mbeca taru thibitari citu ta Nanyuki ni rakiumirite mbeca cia SHA na nginya ona iria ingi ciari cia NHIF kuma ona milioni 100 koguo thibitari icio ungikorwo no urahea no tungata na mbeca itiroka ri nona ni hagukinya handu nao makirigwo makiremwo ni gwika ati ni kuhea no tungata ucio undu uria ungi naguo ogu twauga kiria hena tungigimita ati riciria riria tene ati mathina no ta maria mari matene no riu ni gucenjetie to riu ona community iria mundu atangira expectire cikorwo ikihiuha kugia na mirimu ta ya shukari na gutengera thakame nditana guku kwa ito Laikipia no nene na iri communities nyingi riu andu aya a kurithia ta Mathai Turkana na aria angi mukoro na kabira cigana iria meja ni Gikuyu ni kio gitongoretie Meru kwina Mathai Samburu Pokot Turkana kwina Kalenjins na riu ni gukigite na kiria tondu Laikipia ni very accommodative kwina Kisii riu na kwina na ni undu wa nginya barracks ri no ya andu magiokaga kuria ni turi barracks nyingi muno cia jeshi nginya ya base iri ku na migunda ya kiria migunda ya mahua na ki horticulture iyo ni guciririe communities nyingi muno koguo Laikipia ni most cosmopolitan second to Nairobi in this country ikijoke haria thutha ngikari search yakwa ndironire atiriri thibitari ici cia kuciere no ya Nyahuru na Nanyuki nicio cikuite wage bill ria nene muno
kuri county-inĩ yaku ya Laikipia na mutingigibuta marigitari na mutingibuta andikia maruta wĩra mathibitari ta njĩra ũgima wa mwĩrĩ ũrahutia na njĩra ihana atia economy ya Laikipia. Thank you. Na nima uguo weji biru ĩrĩa nene piu ya Laikipia ĩrĩ in health. Na muno na tugere ĩrĩ ũgima-inĩ wa mwĩrĩ muno ĩrĩ Nanyuki na Nyahururu. Marigitari aingĩ na all kiria arutia wĩra ũgima wa mwĩrĩ aingĩ me Nyahururu na Nanyuki. Na niki tondu ũngĩthiĩ ta rĩu nĩ twĩrĩga kũgĩa na icera rĩa senators health committee na ndakenire muno nĩ ũgũka na mokire kwanza muthenya mwega tondu makorire Nyahururu mamekorire hana ta thoko muthenya wa kiriniki iyurite ki na morangĩrĩria we umĩte kũ makakora ucio nĩ wa Nyandarua ucio nĩ wa Naikuru Thubukia ũrĩa ũngĩ nĩ wa kũrĩa kũngĩ koguo ona marigitari maya na wejibiru ĩno ona ko mũndũ no atu blame tutingĩwa blame ĩyo tondu rĩrĩ andũ acio ona marigitari mau maragĩthondeka andũ aingĩ kĩrĩa ona tiga no harĩa kono ona rĩmwe His Excellency Joshua Irungu governor neugaga ĩno thibitari niyo na tiga hanini niĩ no njĩre national moke mamĩoe tondu rĩrĩ itaragĩcabu Laikipia ĩracabu national, it is more of national. Wathiĩ Nanyuki the same. Na koguo marigitari acio na services utungata ũrĩa wothe tũraheana kũu tutiheanaga nĩ ũndũ wa Laikipia ĩrĩ iki na tutira complain tondu rĩrĩ nĩ wĩra witũ na arwaru tiga nĩ ithuĩ tũĩ mĩhaka rĩ mũrwaru ndoĩ mũhaka ta rĩu for example mũndũ umire Ndaragwa kũrĩa area arĩ Cau we aingĩra ngari ĩrũgamagĩra thitĩnji ya Nyahururu ũngĩmũria harĩa rũgĩire mũhaka kuma Nyandarua nĩguo ingĩre Laikipia ona ndoĩ na ndarenda kũmenya we kĩrĩa arĩ na bata nakĩo nĩ ũtungata. Rĩu challenges iria mũragerera mũkĩheana motungata kwanyu ta rĩu kũrĩa Laikipia nĩ marĩkũ na what are the mitigation iria muoete kana nĩ atĩa mwĩkĩte kũhũrana na mathĩna mau motungata? Rĩu kĩndũ kĩa mbere challenge ĩmwe ya mbere ni uhoro ucio wa gukorwo mirimu ni cenjetie the pattern na riu thaa ici challenge ĩrĩa nene ni non communicable diseases iyo mirimu itari ya kugwatanio iyo ni challenge imwe tondu nginya kiti citwo umuthi uyu ona tũgĩtia ndawa ona ikiuma KEMSA muno consideration ni ya ndawa iria twitaga basic iria ciarĩ cia tene koguo na cioka ona ikorwo cia ofuini mũrwaru akwandĩkĩrwo ndawa no ĩrĩa hakubataraga ndĩgũkorwo ĩrĩ list-inĩ ĩyo koguo ĩyo nĩ challenge ĩmwe. Challenge ĩrĩa ĩngĩ nĩ rĩu ũkĩria ũhoro wa aruti a wĩra tondu aruti a wĩra to maragĩthiĩ nĩtwauga wa mbere tũcabaga kaunti icio ciothe na kerĩ no marathiĩ makĩexitaga either na muno through retirement no ona rĩu nĩ ũndũ wa restriction ĩno ya wage bill no tũraigua twĩna thoni gwĩka atĩ kũ-employ no rĩu tũgakorwo tũragucanĩrio mĩena yothe tũrabatara aruti a wĩra na at the same time no turenda resources na no turenda wage bill icoke na thĩ. So that is another iyo ni challenge ĩngĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ni maũndũ nĩ iremithia na ihotithia cio ũgima wa mwĩrĩ tondu niĩ njugaga ũgima wa mwĩrĩ to thibitari na cindano na ndawa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrĩ iremithia na ihotithia na wa mbere nĩ icio kĩrĩa ta mĩrĩre okorwo nĩ mĩrĩre na nĩyo contributaga harĩ mĩrimũ ĩno ĩtarĩ ya kũgwatanio lifestyle mĩrĩre nĩ yahanĩte gũthũka tondu andũ makĩaga kũrĩa irio iria ciagĩrĩire na kũngĩ ona irio icio nĩ igũkoikia kũmwe nĩ kwaga kũrĩa kũngĩ nĩ ikaingĩha makĩria andũ makaga kũrĩa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ kĩrĩa mathako makono exercises makũnogora kĩrĩa misuri na kĩ andũ kwanza ta Agĩkũyũ njuge Agĩkũyũ nĩ twagĩire ũndũ atĩ mũndũ angĩonwo ona agĩka exercise onagwo nĩ wana na no nginya andũ metĩkĩre gwĩkaga exercise
Ole gotegera ruciru ni bagi. Ukorwo ni bagi unyuire. Riu no nginya andu metikire exercise. Onoko no walk. Tondu mena migunda riu tena kugikiria ri. Ona kama mundu ageragire muhaka-ine wake aka walk. Ona kabaime haria tandari ambate nginya ngaraci. Gwito ngaraci. No ngoda guthie barabara ndagagitwo mugurukire. Ona gwake mugunda makiri na migunda mundu aguthie hane tari indo ciake ararora. No in the real sense ni exercise yareka. Undu uria ungi ni kunyua mai. Andu indo matinyua mai. Na no mwiri kiria 80% ya miri itu ni mai. Ni twagiaga kunyua mai. Na andu akuru kwanza andu akuru ndio hotere. Beda gutiatu manyua cai chai na ushuru na kindu ta kiu no mai no nginya to mai ni higo ni renda mai, ngoro ni renda mai, gutire kiga kia mwiri kia bata gitabatara mai. Undu uria ungi naguo ni sunlight guota kariwa kariwa ni kabata muno nginya hari mundu mukuru tondu mahindi ni menda calcium riwa rigikaga ati giteithagiriria hari kiria absorption ya calcium na indo ta kwaga kuhiukirwo rondu aingi ona urakora ringi nginya thakame kwambata ku ni kuhiukirwo tu maundu tuingi tu stress tu kiria and then of course dogo na onege contributed hanene muno ya matatu kana ya miaki makaraini na ngo ndogo yo ya ingira mwiri mahurine ngoro gutire kindu itara affect ndira kiri ndagitari wambe ujitikire twambe tukiria hanini tucokeria ni nguku tukurikia maundu ma county na riu mutike na bahati tondu governor wanyu wa Laikipia ri ni murimi koguo hau agweta horo wa mirire ri tukuria horo cio niki mureka kuniki murahanda kuniki murarima nigetha tugiriririe mirimu ino ingi iria uria tondu tutarari horo wa prevention njoke ni gujokeria ciuria cigana na ciandora mena thina wa ngothi tondu line yaku ni dermatologist dermatologist ni tuga ndagitari wa ngothi thini wa studio twina ndagitari etagwo Albert Wagura Taiti ndagitari Wagura wa Taiti na ndona akigeithio ni athuri akiama kuria mwaki wa Marmanet nego icio ngethi nego kinyia na niwe twina ke muthenya wa umuthi akoragwo CCM kana waziri wa maundu megi horo gima wa mwiri kuria county-ini ya Laikipia nituracokeria thutha wa kahinda gatari kuraya. Rugendo rwa Anupama ndirendo nyitiriri waku Anupama rugendo rwa gikeno riu ngoro ngigerera riera-ini na we gutire hindi unogagio nini kuragwo ngoro sorry ya gwikate weri watunyire Anupama muthuri wake ona ni nekanete na kwimenya umenya ni riu ndire mutumia wake kambia rucio ndirenda mukorwo mumite guku nyumba ino na mukauma nginya wira-ini rugano ruru kierekera gukinya muthia niegukinyaniria meririria ma ngoro yake ingihota atia kugia na kiambiriria kieru irorere tabarira ya mwiso ya Anupama gatano gaka thaa 1 na ndagika 40 cia hwaini unga nyororo kwa ugali moto kitu kwa masongo basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama sharaha premium. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. ni mwathani unjikiire u matuko-ini maya ni anjikite wega na akanjehereria thoni cia kumenwo ni andu kiumia giki tariki 28 wa kenda mwaka uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tweyo kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1 kiugo kia Ngai gigakiuga na ni makamenya ma nayo maniko makureka makura maheni ni kuoha mohaga andu naguo kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanira na Reverend Miriam Githinji kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Juja jariai na nie ndi nguoneka koguo Ngai endaga gucario nigetha oneke ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Ehihire
we ni ucamagirwo riria mundu uria ungi arakwira ainuka kuria agurire ploti nawe wainuka kwa London riu twina mugunda mweru Evergreen Gardens haria Comahill uria turakwenderia 900 cash money. Mugunda uyu wi 300 meters kuma Kagudo Road na nitukuheaga mwaka umwe kuriha na deposit ni ciringi 100 rimwe. Plot ici ni plot ungigura no roke gwaka. Ebisa chekari plot ici ri ciera taito. O plot na taito. O plot na taito. O plot na taito. Dokiogore. Hore Dimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kwegwatira rwimbo ruru tasikiza twini yaku hihinya *811 *380# no ririkane Inoro niguo mucii wa aini othe. Ni wega muno riu ni hakinya kahinda ga kuria ciuria iria utumite guku thiini wa studio na ndirakena tondu ciuria ciaku itukanite ngukwirite mugeni ndinake Waziri akoragwo higiriria maundu megie uhoro wa ngothi na ndona ndungi muno makiuria ciuria cigie uhoro wa ngothi ndona ndungi makiuria uhoro wa ciuria cigie uhoro wa thibitari uria ihana reke twambire na kiuria thibitari ni nderonguria atiriri Waziri geithia tamurie uhoro wa ndike thibitari ya Rumuruti iregucia maundu-ini tondu wa diarume ndiratuika equipped kana ndiraheo indo iria ciagirire na wakeri nete machine ya x-ray ndire kuma rira yokire na ni miaka 3 kana kuma rira thibitari no yakirwo miaka 3 ndiranjia kuruta wira machine ya x-ray. Oh, thank you. Ucidana njira ritwa riake no ngaici rira kinyita ni andu akinyita kiuria. Thank you mwiroreri tafarira eno na ni ndaigua ciuria icio ciothe na kia mbere kiuria kia thibitari witu wa Rumuruti na oguo ngugwetete kuma kiambiriria Rumuruti kwa ihinda inene ndikoretwo ikiheo attention iria yagireire muno tukoretwo tukihe attention thibitari igire no riu ni twirutire deliberately tukumihe attention na nima ati ni gwakirwo na hari mwako ukoretwo uri pending utari wa hota gukorwo uri wa theater no nge wa x-ray ni yokire na riu yo ni otu njira-ini ya kumifix niguo yambiririe guteithia andu na keri ona theater ona ni gutuika operational kuri madagitari thaici tureka interviewing koguo kuri madagitari maguka ona kuri tukupost ku surgeon niguo theater yo yambiririe gukorwo ikiruta wira ona no tukukorwo tuki recruit radiographers ni undu wa x-ray yo igukorwo iri kundu kuu na to uguo wiki kwi mibango minene muno twikite wa mbere ni twacagurire bodi ya hinya na itongoretio ni muthuri wetagwo Kome niwe muthuri wa Chief Justice eri chairman wa bodi na aria mamwe ni muthuri ukoragwo ari very serious na maundu maria areka na koguo ni njui kuri ni twerekeire njira njega keri ona headquarter ni ciathire Rumuruti ithuĩ ni twambite gucererwo ta department ya health tondu tutirani na mawabici riu mawabici ni mariku kuu nikuo tuthiite na wa mbere ngwetere eroreri nginya ona aria mana maundu ma ngothi ati nie ona ndi Waziri ni ndikoragwo na kiriniki ndikoragwo ngiconduct rita rimwe mweri tondu ndingikihota makeria hau no ni ndionaga arwaru a ngothi rita rimwe mweri o mweri niguo hote kuu Rumuruti tondu wabici yako ikorwo Rumuruti koguo muthenya mugima ndikoragwo ngirutira tondu kiria na of course kuri ona maundu mangi maingi turabangira thibitari ucio niguo korwo uri utuikite proper level 4 ni uri wakuruhana na Gen Z handu
Jensi ne tukuruhanite ona ni mogite gutugeithia hindi ria mageithanagia ni mokire gutugeithia no matia tugeithirie na njira njuru tondu ni twahotire kwaria nao na tutiari kwanza Jensi mathuire mundu uretia no tarenda kumathikiriria ithu twamathikiririe na nginyona tugithie nginya X-Space mutandao-ini na hwaini umwe kiruta mathaa matatu twaririe muno ciuria cigiuka ingi ciari very genuine no kuri ingi ari ndeto cia nginyanirio na tukihota gucirunga. Thank you muno ndio ndeithia Gen Z haha tondu ajira yo ni Gen Z ya Laikipia. Please Mr. Njoroge, ask Waziri, I have a degree on paramedic, the degree in paramedic on na akaiga atiriri direct me on what to do with it. Eni nathi yaika degree ya paramedic no ndo yageka atia nayo na tondu we mutaaramu na nginya murutanire tateria Gen Z ucio. Thank you muno na ndimwire hari no theri munene muno na mwihoko munene muno to Laikipia ona tugekaga transformation ya ugima wa mwiri kindu kiria kia mbere turenda kwamba tugukorwo tukiform ni emergency and critical care unit neyo niyo paramedic maigagira wega muno tondu paramedic no amenya ateithagiriria arwaru kuma haria okoni accident kuma haria accident ya okaira nginya kiria nginya thibitari koguo ani andu aria kiria magukorwo makigunika na no nyende ona angihota ni ngoragwo na ire twitaga open door policy mind ona ku engage nake one on one koguo no ke wabici na ona namba yakwa no ameo no angiuka wabici niguo wega niguo twaranirie onake kuri oka undu hihi angijuhigia tondu tikuga ati to ni Gen Z ndari undu Gen Z moi maundu maingi muno na koguo no nyende ona kwaraniria nake muno Kafonge ajira ritwa riaku ni ngia kugweta ritwa riaku na njira wanyandikira ha 22488 haya ungiagacoka kajuria atiriri Njoroge Nyahururu Rifaro unalipa admission daktari anakupeleka lab then hakuna dawa then SHA is not working kwa yule hakuwa na NHIF huko fafanua hiyo mundu tari na NHIF teneri arekwatia mamutwara kule Nyahururu. Kindu kia mbere kuringana na policy ya thirikari umuthio turauga atiriri niguo twehererie murigo munene wa ugima wa mwiri reke ithuothe tuingire SHA na tuingira SHA tokuregister gwiki ona kuriha na twarikia gwika uguo ri oguo tugire ti andu othe makoragwo mari arwaru hingo ciothe koguo we warwara cokeria waga kurwara cokeria Ngai ngatho no nduka complain ati ndarihire na niona mbeca ciakwa nita gute mbeca cia insurance gutire hindi cikoragwo ire cia gute ucio ni undu umwe undu uri ungi wa keri reke njitikire ati nima oguo ngutariirie ati ni gukoretwo na change ya pattern ya mirimu ti ati ni dawa ciagite kabisa dawa ni kuriithie tukoragwo nacio no na tungithio na pharmacy tha ici okuona cio cina dawa no kiuria ni giki dawa ici ri ni cirathondeka mirimu iria mingi irarehe andu thibitari ucio ni undu umwe keri dika kigathiririe muno njuge gutikoretwo na nima ni gukoretwo na thina tukioya thirikari twakorire thiri wa KEMSA wa mamilioni ma mbeca makiria milioni 200 cia dawa na Nyahururu tondu ikirugamagira ta thibitari mwe koguo tuthiaga ni turagura dawa ni undu wa guthie na mbere na utungata no at the same time no turariha thire tondu kwiragwo kiria dawa ya thiretwo gukiriha ni koguo no nginya turehe thire wene na niguo tuhote kugira kuona dawa KEMSA koguo maundu mau no turathi no ru thibitari tondu ni twagiire na FIF ni Facility Improvement Fund mbeca iria cia kate cia generate ku cigaikara ku no ru kiria kiratuhitiria ni ati SHA ni cereirwo na mbeca icio koguo cikiuka ni njue mathina maya turona ma dawa ni mari coka mathire no njoke ndirikania andu na ni wega gukigweta na ni tugwetire ati kihotithia na kiremithia kiogima wa mwiri ti dawa na tungiaga kuria irio na gwika maundu mau gwetire haha na njira ire yagiriire tuririaga dawa ta irio riu umuthi ukuria andu mararokera dawa rucini thaa 7 hwaini for sure dawa gutire hindi ciri ciaga side effect
taruo na tugea a simple drug dawa simple ta Panadol Panadol kuri andu muthenya mugima aboeke Panadol alio ni mutwe Panadol muthenya mugima ugakora ni ameririe ginya Panadol na ta 10 na Panadol ni tuwe ni dawa imwe iria itumaga mundu agie na rhinophalia kana higo kufira nginyua rego tagire to ne dawa hekire thondekaga yes no na nuona ni dawa koguo dawa ri kono tugie na undu ona tuligiriria kuga kunyua dawa icio ni ona niguo ngigenia tondu guthonde kiria urigitani kana utungata wa ugima wa mwiri ni kuri kugiriria ni kuri kwambatiria ugima wa mwiri ni kugiriria ni preventive kwambatiria ni promotive curative ni okiria ni urigitani guthondekana ni kuri ginya kiria ino gitweka rehabilitation ni gucokereria ugima wa mwiri na ni kuri palliative iria tungaga kiria iyo ni kiria ni utungata wa mwisho iria wiraga mundu ni njui ni guthii uthiite no reke tukumagarie na dignity riu ri no ithue twekagirira muno urigitani tariguo ugima wa mwiri tugaga ona WHO ni twiraga andu aria mena ugima wa mwiri mwega utari wathe ni gicunje kia 5% 5%. Andu aria arwaru ni 25%. Na andu aria mena matari arwaru no matire na ugima wa mwiri ni 70%. No ingethie jikio ke machine ta PET scan igirara wodi yes taruo na ginya cancer ri cancer dwe kuri andu matari mamenya ithuothe tukoragwo tuli potential patients tono tuli kindu twetaga oncogenes mwiri-ini cells twetaga oncogenes cige hatiririo muno ni stress na maundu mangi uria chemicals wike ki maundu mau mothe ugwikora sijiga ku react ugwikora cancer ni yaruga koguo gutire mundu utari na potential ya kugia na cancer koguo maundu maria twekaga ni muri makaga ate mahiuhagia mahiuhagia uhoro ucio wa kugia na cancer koguo ni wega kumenya ati ugima wa mwiri to thibitari na shindano na dawa kuri maundu mangi maingi na nie ingienda tucoge mwena uyu wa kugiririria na kwambatiria ugima wa mwiri hau hangikorwo ni preventive and promotive ni kwatete horo ariri jema ya go prevent mirimu ri ni kira turaria kuri ari kipe niki murahanda niki murakuria niki mureka kigi horo wa gukuria ni tondu mwambe gukorwo na irio cia new indigenous cia kurira mirimu thegio muno na jambe njokerie His Excellency Governor Joshua Irungu ngatho itari githimi niki muthuri uyu ri twa health no ngirora maundu mariekaga mateithitie health na njira nene muno wa mbere hari matangi makoretwo makiheanwo household matangi ma mai ma lita ngiri cigana 3 itangi ria mai ngiri 3 ri nirikuhota kunyuo mai na ricoke rike kitchen gardening kamugunda karia twitaga ka household kamugunda kau ni gagukorwo kena nyeni kaingi kitchen garden ndihuthagirwo chemicals no gathumu ka ngũkũ na tumaundu tatu na kwanyirwo ni kuri thumu wa weru muno reke ngwire utongo uria wira ikipia ni munene muno na koguo matangi mau mundu no amahuthie no marura ruta wira munene muno hari nutrition na hari ugima wa mwiri keri undu uri ungi umuthi umenye tugaga maundu mothe thaici maundu mothe marambiriria na nginya hakiri-ini tondu mental health issues tondu umuthi uturauga hari andu ana wakora andu ana handu umwe ena mental health problem na mental health problem kaingi koragwo igicenje thaici we murwaru thaingi nduri murwaru taru for example hari kahua gaka Joshua Irungu atongoretie kuhanda andu mararora magarigo muthuri uyu ni kikiuru nake no muthuri ucio nete kunene muno tondu keri undu wa mbere ni ati gutire mundu andu aingi micii meingi aingi no ma afford ekemwe ya kahua thaici ungitara kahua hari productivity ya kahua no kahote kwe household kuma 500,000 all the way to million imwe paia ekemwe gekitwo ria kagiriire ugiringithania na ukuria wa mbembe na ngano ri icio kiria ciikaga Laikipia ni kuhuna tukoragwo tuhunete biu no tutire kanyamu muhuko ndukahenio ni mundu no ni mwe yakire kirarehe stress no jiri stress ndanyita no I can correlate wa mbere
mundu akaremwo ni kuriha nginya cayo nikio urona riu makihiukirwo mundu akaremwo nginya ni kuria wega na gwitungata na stress icio ciingiha nginya niguo kuona nginya cases cia cancer koguo nginya kiria ugima wa mwiri na niguo touga ihotithia na iremithia nginya muhuko nginya muhuko ni kiria koguo andu na ndirenda gukwira tugaga murimu na thina ukia cikoragwo iri cia mahatha citiumanagwo ona ni ya guciaranirwo hamwe ukia ukiingiha umenyo na mirimu no gukumiona haya nayo kiria mirimu uingiha nayo erehaga ukia makiria kogo one of the ways to address the issue ni horocio wa gukorwo ati andu mage kindu muhuko ikajuka kia muico giki ni kia riri giki ni kia tondu mathaa makone mathira ndagitari ndeithia ni ngoretwo na thina wetwo melasma riwe ni ici ni ukumenya ni ndu melasma mundu athondekagwo ndu tondu riwe ni uhoro riwe hararia wita specialist wa ngothi melasma ni undu wa hihi ni undu wa andu aria hihi mangikorwo matagi melasma ucio aramemenya tondu ena thina ucio no ni undu aria matoi hari manyamu mahana ta maroro mundu akahana ta mathemitho no ti mathemitho haswa ni rangi gacenjia handu na muno ni ukaga muno hari atumia arume ti muno atumia muno nio makoragwo na thina wa melasma na kaigi ni undu wa hormonal changes hormones cia mwiri uria mundu rathia gicenjagia na hormonal changes icio ciokaga ni undu wa either mutumia ari murito kana ona dawa cia family planning to ni hormonal ni ituma mundu agie na maroro mau koguo kindu kia mbere turoraga ni tugeragia ku find out niki kirarehe niguo oko ne hari kindu kirarehe ri oko ne kindu tungieheria tukeheria oko ti kindu tungieheria ri no to advice advice no still hari dawa to prescribe ga mundu agagika ati akehaka na niguo kiria ngothi yothe gakorwo ina rangi uhanaine tondu gutiri kindu kiheaga mundu stigma ta kindu ki ngothi ni tondu githiaga gikionagwo ni mundu wothe koguo uria ingiuria ucio wina thina ucio oguo ndauga tondu ni tukwambiriria gikonda ria hiririe rumuruti tondu ni tukwambiriria kiriniki icio angiona ihinda no oke ni hote na wega ni tugie na direct ya murimu ucio wa ngothi tondu ngothi mirimu ya ngothi ni mingi tofauti no hari uria hari roro iria kana hari roro iria pureagwo ni ndagitari na hari roro iria ngipureo ni kiria yo uraiga ndika ni ndagitari gatirete koretwo kirandu mehake mentholated spirit kunina pimples mbona madaktari hawapeani hii advice ucio ndika ni ndagitari kana no riu ri hau niho ndauga ni tukwenda ndereti ingi tondu ningi reke ngwire ndirikanaga riria ndari munini hari kabuku twathomaga tukona andu kiria ukerwo funda yagio ni gugukua uria ungi funda wagio ni umekue funda mwagio mutwarane tungia kwimenyerera ni tugukuithio funda ni andu tondu the fact ati ni gukoragwo githomo ya specialization ya ngothi mundu wothe ndangituika ndagitari wa ngothi na the fact ati tondu no ageria kaundu tugaga ucio ni undu rege we wonire ta wa work tondu maundu maria mangi wahundite all other factors wacihundite constant yes no ndikuga ati uguo wikire kiria wona gukorwo wewe hakire methodist spirit ungihake nake oke na eczema ali actete ngothi yothe ucio nake ungicoka umwire ati uguo nikio turenda undu wothe mundu ni arute wira uria umwagiriire na korwo ena ujuzi waguo na niguo na kungigia na any reaction ri ne kumenya uria gwika atia aguteithika koguo tutingi encourage ati every Tom, Dick and Harry ati one gukwira ikona wahota kurutithio wira utari mwega. Thank you muno ndagitari na waziri ni rwagikira guka mathaa makwa ni mathira no nigugwita muthenya ungi tukarikaragia maundu macio ma ugima wa mwiri na makiria uhoro ucio nginya wa ngothi nitwakena muno ni undu wa gwitikira guka ni kwenda kuhena namba yaku ya thimu ni ndige maitho tondu 07 ni 0721 26 87 79 nishokere rigi 0721 26 87 79 na ni ukwiragirwo ni munene waku Joshua Kahora
Joshua Kahora mheshimiwa gavana leo kwĩroragira iwaketa guthi kuhewa praise kiria na ndakũrĩa kwenda gwakula Laikipia ni makena muno nginya director wa Nyayo communication etagwo wa Mbogo manjira ni makena muno ni wĩra ũrĩa mwega waruta na tũgũikara nĩ gwĩtarĩ na nĩ ndiagĩkena muno nda mageithia muno harĩa marĩ na merwo atĩ ũgima wa mwĩrĩ wa Laikipia nĩ ũigĩrĩrĩki witũ ithuothe na gũtirĩ wĩra tũngĩruta tũtanyitanĩire nao tondũ rĩrĩ no nginya othe makorwo marĩ metha-inĩ nĩguo tũhote gũtwarithia hau angĩ na mũico atĩ gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ ũtonga ũkĩrĩte ũgima wa mwĩrĩ nĩguo thengi mũno tuma na waziri wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia etagwo ndagĩtarĩ Albert Wagura Taiti na tũkoragia maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ndenda gũtiga Kamau wa Kang'ethe haha nĩgetha ũke na andũ a Masco Ventures Limited arĩa memerekia mũrĩhĩre nĩrĩa kahinda gatarĩ coho. Good morning.